Mũgarũ na hau kabere rĩrĩa thukuru irahingagwo kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe, rĩu arutwo megũkorwo mũciĩ kwa ihinda rĩa ciumia 7. Catherine Karĩra nĩ mũtaari wa ciana, akiuga ona gũtuĩka aciari matingĩrũgamia mawĩra mao, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũkorwo marĩ maitho kuona thengia ya mambura ma thigũkũ kũrĩ na magongona mangĩ arĩ hamwe na marua. Koguo mũciari nĩ wega ũmenye atĩ mwana waku rĩ ekũ, mwana waku rĩ mena ũ, mwana waku rĩ na areka atĩa. Na ciana nĩ ciendete kũhenania, mahenanagia biũ. Maandĩko ma Ngai maugĩte atĩrĩrĩ, atĩ ciana nĩ ciendete gwĩka maũndũ ma ũrimũ, ĩndĩ rũthanju no ndinakiuga mũkĩmahũre mũmorage ĩ, nĩgetha ũhote gũkuhĩrĩria mwana ũyũ mũno, ũmuonie niĩ ndĩ mũciari, no ũgatuĩka mũrata wake, ũgoka space-inĩ yaku yake nĩgetha mũhote gũkũrania nake. O ta ũrĩa arutwo makoragwo na mũtaratara marĩ thukuru, mũtaratara ta ũyũ no ũrũmĩrĩrwo mĩciĩ-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra ciana itiragĩa mahinda maingĩ ma kũũrũra kana kũgĩa na ndũgũ itagĩrĩire. Mũthenya rĩ, Ngai atũhete mathaa 24. Reke ngwĩre mwana atĩrĩrĩ, ũngĩkoma mathaa 10 rĩ, nĩ watigwo na mathaa 14. Mathaa macio mo 14 rĩ, ũmaganie maita merĩ, wĩke wĩra waku, wĩke assignment yaku. Maya mangĩ namo rĩ, ngwĩre nĩ your social hours. No ũgĩthiĩ gwĩka social, o make sure ndũkoragwo. Gĩthũngũ njugaga do not socialize your life to death. Tene mwana areragwo nĩ itũũra, mũtugo ũrĩa ũhwererekeire ũmũthĩ, no kũringana na mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari nene gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley Maalim Mohamed, aciari mabatiĩ kũhĩmbĩria ũndũire ũyũ. Siku hizi imekuwa wewe, nani amekutuma kuongea na mtoto wangu? So a lot of freedom also is contributing to some of these vices. Yeah. Talk to our children, we mentor them, and let us also take the parental responsibility. That is my message. Gũkũ arĩ kũmwe gwa kũrĩa ciĩko cia airĩtu anini kuoha nda ciĩhĩrĩirie, aciari nĩ morĩtio kunanĩra njũng'wa na ciana na kũmahe ũma wa mogwati marĩa maumanaga na ndũgũ itagĩrĩire, ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Tũkorwo twĩ open na ciana citũ. Maya ti mahinda marĩa twĩragwo atĩ wageithio nĩ wacira nĩ ũkũigua, hapana, nĩ ũmere ũrĩa kũhana na ũkorwo wĩ very truthful. Aciari arĩa twaranĩirie nao maugĩte rĩrĩ rĩgũkorwo arĩ ihinda rĩega rĩa gũcarĩria ciana ciao mbeca cia bithi. Ona kũhana oro ũguo, makiuga nĩ megũcaria njĩra cia gũtigĩrĩra ciana ciao irĩ moko-inĩ mega. No nundu ni ni mbikaraga town na town tuko kwina wira makuruta kuwa gutwira mbuku kana kurithia nguku, koguo most of the time ciana ciakwa mendaga muno ispend kanithari, niguo vandu benaga seminar kathietwo ithietwo na kanitha ngamarivira makathie undu ta ucio. Marathoma muno muno muno, arafu mai nyomba, arafu ni na holiday homework books niramagurire, marakara vau ma at least na tumaundu tu twingi kundethereria nyomba, vitu kama hizo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrũ.